Thĩna wa thitima itũũra-inĩ rĩa Igamba Gatũndũ ya rũgongo nĩguo ũtigĩte aikari matarĩ na wĩki o tiga kũrũrũngana, makiuga atĩ nĩmagiĩkĩte kwa ihinda rĩrathiĩ mĩeri ĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmatũngia hathara nene. Thitima ici nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, nĩ iria tũrĩhaga na tũkarĩha nginya maceci ma mĩthemba yothe, na tũĩ tũkĩruta ceci, thitima yathũka kana transformer yathũka tũbatiĩ gũcokerio immediately kũringana nĩ tũraruta magoti. Mawĩra maitũ nĩ macokete thĩ, niĩ ndĩ mũtumi wa njuĩrĩ, na mĩeri mweri ũcio mũgima ndirĩ ndona mbeca tiga ndeithĩtio nĩ Ngai na ngarũgamio nĩ Ngai ndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo e ngĩrĩti-inĩ cia njĩra ngĩetha nũ ũkũhe ciana ciakwa mũtu. Biacara nyingĩ iria citũmagĩra hinya wa thitima imwe ciacio cikiumania na kũhingwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ene matarĩ na gwa kũroka. Sara, njigĩte petrol station nĩ niĩ andũ a gũkũ makoragwo marorete igũrũ hegie nĩ maguta na ihinda rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno rĩa gũkorwo tũtarĩ thitima tondũ generator ĩranyua maguta maingĩ mũno kwa mũthenya nĩ ĩranyua ciringi 800 na mweri mũgima thitima nĩ ĩhũthĩraga mbia citakinyĩte 1000. Rĩu ũguo twĩna ihinda iritũ mũno tũroria thirikari itũ na anene a Kenya Power metĩkĩre gũka gũtũigua nĩ ũndũ twĩna ihinda rĩritũ mũno. Nyenjagwo na thitima na gũkũ gũtikoragwo thitima ĩngĩkorwo ĩkĩnyenja rĩu ũngĩndora nginya nginya andũ angĩ mandora mzee arorio ndĩũ ũngĩrora nginya njuĩrĩ yakwa ti yakwa yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩhana ta ũthiũ haha rĩu ingĩka atĩa. Matũra maya marĩa makoragwo na mĩhang'o ya ũrĩmi wa iria na kahũa, arĩmi onao maugĩte atĩ matitigĩtwo na thutha amu mĩhang'o yao nĩ ĩhĩngĩtwo kaimana. Biacara gũkũ he nduka ĩrabunjirwo haha nĩ ũndũ wa nduma ĩraiywo indo ciothe tondũ gũtirĩ na security mũndũ ũcio araiyirwo mĩtũngi ya ngasi yothe ĩrathiĩ tondũ rĩu we ona wacimeni ekuo rĩ nĩ arĩmenya nduma ĩthakũ na mũndũ ateithagio nĩ thitima. Nĩ tũthiĩte hathara tondũ maũndũ mangĩ ta gũtuma nĩ twa upgrade rĩu tũtumaga na thitima no kwa ihinda rĩrĩ tũrahũthĩra manual hau tũgathiĩ hathara tondũ ona thitima nĩ ĩgĩkoragwo ĩ faster. Bathi bado tũbindĩtwo tũcoke makara-inĩ hau no handũ tũtete ikinya tũgacoka na thutha. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ ũtongoria wa kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na ihenya amu mateta mao nginyagia ndagĩka ĩno matirĩ maragĩa na umithio. Ahoya andũ a wendi mwega ta inyuĩ mũkĩte mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tuone ũtheri. Ng'ombe nĩ hũtu, arĩa mathũkũmaga nĩ magĩte gwa gũthũkũma tondũ nĩma nĩ kũritũhu biũ biũ biũ. Aikari maugĩte kũra gwa thitima nĩ gũcũngĩrĩirie ũhagũku mũnene wa ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na oho biacara ciao gũkorwo cikĩhotoma na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Igamba Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.